Ceceni ni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni ikereka ria keri tabarira na Gikuyu Gwathereruka ni thande cia uteti na turagethie na mbere na kwaniria na atongoria aria tukiri nao thiini wa studio citu tukiri na mundu gwitwo Symo wa Jogoo twina Erick Muturi kuma kuria mwena wa Kiambu ni tukiri na rucini Kiambu Mutura Mutura Neo tukiri nao thiini wa studio citu cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ugikorwo uri na kiuria no ende gukorwo ukiarĩria nao no gitume kugerera kifungo 728 kifungo 311 na mundu gwitwo Mutura na mundu gwitwo Symo he maundu maragethie na mbere na ni undu wiki manathi uthii ukorwo makigite miro gwiciria muthenya wa umuthi ni thiku ya 20 manathi gukorwo maigite mirothi na gwiciria aria maragethie na mbere na kugieka muno makiria ni andu megwitwa arwaru wa gatatu kiumia giki ndo akiguira mutongoria wa bũrũri akiuga thirikari ndikiri na mbeca hihi maundu maya inyo muhana ta atongoria mĩario no ya mutongoria wa bũrũri marathi gukorwo magomete muramioerera na njira ihana atia ketobiri he haria he mundu gwitwo Symo thank you rege Gikuyu TV neti nitucire na history tondu mugomo wa madagitari na munathiri ndunajia mwaka uyu kuria kurikana kwereke nyingi magomete na nginya atongoria aria matongoria igoro cukire magatwarwo borithi no ngene gwakinya gwetuika nyingi ni maiguithagia tuge kindu gitagwo national government na county government tuya ti uhoro wa manathi ni devote waikirio county-ini katiguo waikirio county-ini koguo ri wagirwo kuriha manathi ni governor ungirora wira wa nathi thibitari-ini no kuria raisi wa marutaga wira muingi muno na nikio urona especially guku marauma Kenya magathi mabũrũri mangĩ kwandĩkwo wĩra nĩ tuge na tuge ati president ni atwirire ena big four na nĩarĩkĩte ũhoro wa affordable healthcare koguo big four ĩno rĩ ya national government ya president rĩ na county government rĩ nanga ciragĩtwarana kweli ciratwarana and very sad kuga atĩ nathi matikuongererwo mbeca niĩ hakwa ingiuga mongererwo mbia na mũgomo ũcio ũthire tondu in fact mundu uria urasafa ni mundu tawe nari no ri ungi tondu andu amekarite icirana ri mundu marwaje na gwikira ndege ya ithondeko ya guthiaga kan na guthia Nairobi hospital ewe utari na mbeca icio ati wa thibitari ukerwo irukari no ukiugirio rwari na tutiga gutikagi maundu tari itheru haria kuri agikorwo na county government ni remetwo ni kuria manathi manathi macokio national government kana mbeca cia goma governor cia county cikirengarengwo aria mambe marigwo gike tikihinda gĩa kuga ati mundu urarora maica ma mundu we maica ma mundu ati ni kugoma ndu wa mbeca reke nyongere handu hau tondu ungekorwo no athikiririe miario ya mutongoria wa bũrũri aragwetire horo igie manathi na aracoka aragweta horo igie atongoria weta mutongoria wa bũrũri ati to gwakinya o kahinda nituongererwo kindu gwakinya kahinda nituongererwo kindu undu uyu mutongoria wa bũrũri akiregana naguo muno makiria reke gucokeria hau nĩ mũronire tũkĩreherwo mandagĩtarĩ kuma Cuba nĩguo makĩrĩ o gũkũ nĩ matiarehwo gũkũ no ũramarĩha nĩ thirikari nĩ we mbeca ĩrĩhe andũ a Kenya acio marutaga wĩra ũcio wa nathi nĩgetha andũ acio mazakorwo Mũkenya ũrĩa warwara no gĩtio tũgĩthiũrũrũkio ati tũheagwo atĩ program nĩ nyingĩ mũno nyambe ndiuna ũhoro ũcio andũ acio nĩ marĩhwo no ndũrakiona ta manathi maya makĩongereirwo mĩcara mũno mo ũrĩa ingĩenda kwaria ũhoro ũcio na nĩ ũhoro ũtekwenda kwario ũrarĩtio tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ system na system ĩno rĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo labor law na thĩinĩ wa labor law ũrĩa mũrutĩre wa wĩra ũgayanĩtio gũkũ mũruti wa wĩra andĩkwo wĩra
macoka magakorwo na gikundi kingi gikundi kiu gikeita union na nikio kwa union nyingi muno ukora kwa union ya arimu kwa union ya arimu ya rutia wira thirikari kwa union ya madagitari ni kwa union nyingi muno na riu ri union ici ri ikoragwo na andu angi metagwo general secretary angi maketwo maretwo maria megwitwo nene na nicio ciothe icoka igathie hari iguru igathondeka kotu iria itongoragio ni mundu ugwitwo aturi na thini wa maundu maria ithue tuonaga magitukinyira ngatheti-ini na magitukinyira redio-ini uririkane maya ni maundu maria mariririo kindu gitagwo CBA. Okay. CBA ni collective bargaining agreement. Eno yugaga atiriri ati ni muruti wa wira, in this case ni nathi kana mwarimu kana muruti wira wa thirikari agacemania na mundu uria umwandikite wira makarikanira kuringana na uria bũrũri ũrathie ni wagirwo kunyongerera mbeca cigana ona ni wagirwo kuhe mbia cigana tondu uraheaga 3,000 cia nyumba riu gutire kundu na nyumba ya 3,000 irarĩhio 5,000 makiarĩria maundu mothe makarwo maundu mothe nikio iretwo collective ni gucokana icokanirie maundu maingi kwoguo ni njũĩ maundu maria nathi cia Kenya iretia na riu ndi gaita cirorete kuma join na andu angi nangi nyamuno ni yarĩrĩirio metha-ini negekirwo kiara tungirikanira undu kihoto ni tuhingie undu ucio ona korwo wamba kurugamia ucio wa manathiani nigetha nguonie bũrũri uyu ndeka tutire korwo turi andu mena thina ri thaici tari ungi wa 2013 mundu witwo Uhuru president wa Kenya na munini wake Dr. William Ruto marikanirie oka tucemanie hanie kuwera kalejini yetu na ngore Gikuyu gitu andu aya tuikare thi nigetha tuwe thirikari ino na ni Uhuru guteithia ucio ni William Ruto roiga ni guteithia thirikari no umia miaka iko na warikia thirikari na ni o support ya thirikari no miaka iko ondo ni undu wiguithanie na kihoto ya tuwaiga undu ugeka na nikio ni thaici tari ona ko no njugue ta itendete Ruto niguo nirogire kurugama na agreement area twongire nake kana ni social agreement kana ndiandikitwo handu turugame nayo naguo aikorwo ndagitari na nathi he kaundu maiguithanirie metha-ini mekirwo ABCD kihoto ni mekirwo kaundu kau kangi bũrũri ndwathagwo na gĩthũri na bũrũri ndũngĩwatha na thimbo na bũrũri ndũngĩwatha na rũhiũ rwa njora bũrũri wathanagwo na ũgĩ mũingĩ mũno ta we kaundu Symo aria na ngwĩtagĩra te kũingĩra rungu biũ imwe ya agenda inya iria cia bũrũri iria Uhuru arenda gũtiga legacy gũkũ bũrũri imwe ni affordable healthcare na nio irarugamirwo ni andu aya megwitwo manathi aya nio mena muro kuko nigetha nyamuno iga succeed no succeed players othe magiko marona maundu umwe thirikari imwe umwe mwena ucio ungi wakona wina mundu gwitwo ndagitari mwena ucio ungi wina mundu gwitwo murwaru andu ayo othe maiguithanio nigetha nyamuno igatuika successful thaici hata niguo ndirenda gukwira nyamuo healthcare iyo agenda 4 icio cia mutongoria wa wethikie kana urigana wandike haria wandikaga ati nyamuo ndiri succeed bũrũri uyu tondu ni anjia gukurugana na andu aria makoragwo mamenyitĩrĩire nyamuo no mareme sabotage nathi na ndagitari gutiri hindi maga support Uhuru undu-ini ucio riu ningi ungenjia trend atwona mwa guthukanira na mundu ukamufuta wira wona mwa guthukanira na ungi ukamufuta wira uria ungi ugoka hau thutha wa nake ndakaruta wira ati wira araruta arerutaga wira ekegege akimenyaga nie guku ona haria angi marari mbere yakwa marathie ni ona ni rothie kwoguo tari kuongethio gukiru kiria tukuona mathibitari-ini muno ni tukuona uici muingi muno
Tondu ndo riuga kende hurerie. Tondu ndo ciro wega atia. Ni ndo riuga atiri. Bururi uyu ukoragwo na kindu gitagwo dispute resolution mechanism. Okay. Dispute resolution mechanism yugaga atiri ate munge bicana ri to mwaka mwewe. Taru toge bicana nawe. Odunye gotunya ndene yaku. To mwaka njo mahiganya njukira njuru kanika yugurece. Negwa. Ero igatiri no odie forithi obitage jitwo ndwaro igotini jirorehe tha iria watujire mu no rutina rwa nawe no baici uria tuona ri ani andu maracokaniria Uhuru ni atiga gucokaniria na nathi magavana ni matiga gucokaniria na nathi tondu ari oguo Symo aroiga korwo ni tore tuona gavana umwe korwo ni tore twaigua president Uhuru Kenyatta ni akomete Kiambu tondu thibitari ya county kuria aimite ndio no tuge mundu uguraiga kaundu tungirire tino uguraiga no baici ira kuhia na thaici andu acio ndio maragurukanira gutuikaga riria ndome yarwa nyeki niwe koragwo ikiumia na guo baici riria anene ya maragucaria turirikane kuri arwaru me thibitari marakua kuri andu maragia ciana maragira froini kuri andu marathie thibitari mageciarithia no ne gwati munene muno na nikio raigwa gwikuru kungi nginya andu marora na ciana ciao ni ndiroiga atiri ne ndo ucio no mathina mamwe maya macho no mathina mamwe totroiga ati iye ni tondu coordinated uria kwagirire na nikio ndoigire hindi ya twanjirie kwaria uhoro uyu agenda icio cia Uhuru they are all evil advised evil sio they gutikiria kirihera kiagirire tondu mwana mweki wona kara na nikio na evil ino ikianjia guciara maundu matai na kuria mari please nigetha nyamu igoka wega nigetha njira ici ikahinga teno imwe ina fata muno ya health tondu gutiri mundu uhuraga ngengere ni ararwara na gutiri mundu utumagirwo marwa ni akarwara gutiri mundu utangirwara na kuguo hena gitumi kiganu muno na hena fata munene muno nathi na ndora mararwa uhoro wa rigitani makoro magitwirio na njira nene muno finally ngiri kiugo Symo aroiga aikoni turaruta ndaita na nya tugacine gukuri ati ne tombe turoreithia cimuci reke ndio thie kuhe ni bairio na gwakwa ni kuhute reke nyambe ndore gwakwa muci tu nikio kihoto kuoguo na thiritie gutiritwo gwira tiritwo ni maitwo handu oko gutiri na mbia gwikiro kingi kiguithanagio tiritare mwe Symo wanathie kurandura mundu thie wina uri muno na okakwira riu Symo tiga video cio rajitia riu wengi ni kwamba ugwire irio cio mundi to nginya ndire woka mugurira kugura na thiri hero bicikiaririo ciaririo na gitio itekugumukirwo na ciro cietere mbia ko buri na mbia nikio kihoto gwiciria mundu ugitwo Mutura twako tukiari maundu megie ugima wa mwiri na twako tukirora thibitari ya Kenyatta na hena kaundu utari urahutiria ndiamenya kana wenda gututwara ate tuna mundu ugwitwo Symo mundu ni yathikana hena maundu mathi na mbere kuyumiria thiini wa thibitari wa Kiambu na ndiamenya ki uthera gutwerethera maundu macio na ukire mutongoria yothe meka wenda gutuhithira maundu mamwe mukigetia maundu ku tondu kwatuikaga ciana ici kwite wakaida ka mieri iri ciana ici koritwo cikigwo macini-ini cia kurinda ciana ni makiria ma ciana 60 kule Kiambu County yes undu ucio ndiramenya no igwite andu ena twarire ndiramenya niki watutwarithia uguo tondu warire ti kwa boy ndiraboidio horo ucio niguo no wangu cene mwagithondeka maundu na utongoria wa Kiambu nie ndi party ya utongoria ucio nie irakwa ni kumaigiriria no ni nyenda akwaria undu ndina kihoto naguo nigetha ingigoka ha rucio njurio kiuria hote gucokia kiuria kiu orire kwina andu riu turaria nawe kuri andu timu itu e mashinani tumitumite na noka na report nyandike ngucia ile gituruka guku wenda nginya nguhe maritwa maciana icio cikuite wenda nguhe nginya manyina mao na ciario nega kuhiothe no gwatha ici ndira tumitumitiye uguo tondu to uguo ni ndira tuige tunanie maundu maingi muno maria mekite riu uranjira kau ni kiratuma ndure njuria gwitu Kiamba kuya jiariirwo na muheshimiwa witu Paul Koinange niwe uramire docket ya security na Kiamba handu wetagwo Mucatha na Rwaka Kenya yothe ti Kiambu Kenya yothe niguo thogorete na crime na hindi ndokire ngiuga haha Uhuru ni ahitirie muno ni kuoya muhunjia Paul Koinange athomagira uhunjia akamutwara githini security no tore ndige tuwe go muri wa ndathi utari igakana igero ke internal security mundu ukunegera witigia security
no mwaka okorwo wina background ya security na nikio orona giteke docket ino kunengerwo parliament ikanengerwo Koinange riu Koinange eciria meci etagwo andu ikahunjirio nasa meci ndigagwo nayo uguo meci ndiragwo nayo kiwatho na ndiragwo nayo ruthlessly riu Mucatha na Rwaka na area ya Kiamba kiu ni giconoko na reke ngwire nimwe ne misa maburu ma Rwaya tawe ko biu mwecimu Koinange ariyo giteini arageire giteini eyohete tai akiuga ni araruta wira bũrũri uko ni wagire integrity tondu mũndũ ũcio ngĩrwo kũra designate ndũngĩnjĩra o ningĩ terrorist ningĩ cionekire ningĩ oku Mucatha na wewe wogamire docket ya security nĩ ta ũnjĩre wewe ndagĩtarĩ mũnene mũno tũtira twĩkũra TV-inĩ no ciana ciaku iroragwo nĩ homa itũra na imina wala kũmathondeka nĩkĩ ĩrona niyo wĩ ndagĩtarĩ fake nage Koinange kũnengerwo docket ya security ya bũrũri thĩinĩ wa parliament ĩyo nĩ moka rĩ kuna andũ aingĩ mũno mekũbunge ĩyo mana savu jeshi-inĩ mana savu thigari-inĩ nĩo magĩgũkorwo makĩnengerwo itĩ ta ici andũ mena know how. Yes. Tondũ nĩguo kũnyita mũkono harĩ tondũ mawĩra marĩa maingĩ maheanagwo thirikari-inĩ maheanagwo na kĩmenyano. Ona wanyita na kĩmenyano kĩu gĩcokaga gĩathiĩ gĩgathũkia nĩkĩo gĩathiĩ gĩgathũkia tondũ wenda kwagĩrĩra kũringana na ũrĩa ngũ na ũrĩa ũkũ nĩkĩo twatutira na njamba ĩno ngamenya hena kĩbandĩ na kamwagĩra wa gũthiĩ gũthondeka bara no ngĩndaĩra noha oko kũiya mũndũ ũgwĩtwo Symo thikũ nini hĩtũku nĩakuonete kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na ndĩonete ga video keho gagĩthiĩ na mbere ũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thogora wa ndege thĩinĩ wa kĩharo kĩu na nĩgũkorwo kũrĩ na maũndũ maingĩ matiganĩte megiĩ kĩharo gĩkĩ kĩa ndege hihi thogora ũyũ ngĩona ũkĩramĩka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndambe tũwararĩirio bica na nĩrathiĩte Rwanda he kĩndũ gũkwĩra mo tondũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ wacamaria mabũrũri matandatũ makĩenda East Africa community that is Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda twĩna Burundi na twĩna kũrĩa South Sudan atingĩenda gũthiĩ kũhũra biacara ithaa rĩrĩ Uganda no ũthiĩ ndigũtinda ngĩthumbũrwo mũno ingĩenda gwĩkĩra marigũ makwa kana makorobia makwa rori ndigĩenda gũthiĩ kũmendia Kigali nĩngũthiĩ nĩguo but ũgakinya wĩra ũcio wenda kũruta rĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ wenjera ũhũre biacara ĩngĩ na ũcoke na ũrute biacara ĩngĩ ũguo no ngĩtũkagĩa nginya minister atwathukurie maikarĩte icio he kĩndũ maremirwo gwĩka tondũ ndũngĩnjĩra kĩndũ gĩtagwo Kenya Airways na nĩ ya Kenya ngĩenda kũmbũka na ndege yume haha thiĩ Uganda ngũrĩha 40,000 ũthiĩ ũcoka akagũkorwo ngĩruta biacara ĩrĩ kwĩroi ĩkũhota kũrĩha flight ĩyo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ na ngari nĩ kũndũ ũngĩthiĩ na ngari no ngĩndĩrakũra kĩ biacara rĩ biacara nĩma biacara nĩ kũguthũka ũthiĩ ũrĩkĩra wĩra na ũcoke wakorwo wenda kuma ũthiĩ kũndũ ta Rwanda nĩ 37,000 no gĩtũkerwo atĩ nĩtwanyitanĩte mabũrũri matandatũ akandege na Kenya wĩra ciake kenyua maguta marĩ ena gathĩna ogo rũhonge rũrũ rwa ndege rũkĩrĩ na gathĩna rwĩna gathĩna na nĩkĩo rũndigagwo ona mbia ciothe cirakĩrĩhwo rĩ no rĩu Uganda ũcio no maragoma kũringana na maoni maku ta kũndũ gũthiĩ Rwanda kana gũthiĩ Ethiopia kũringana na kĩwango gĩaku ũrona ta mbeca cigana twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩhio kũndũ kwa mbũtige flight nĩ ithaa rĩrĩ rĩmwe non-stop gũthiĩ non-stop flight nĩ ithaa rĩrĩ kuma haha Nairobi gũthiĩ Mombatha rĩ nĩ ndagĩka 45 na nĩ 8,000 gũthiĩ na gũcoka nĩguo nĩ 8,000 gũthiĩ na gũcoka harĩa nĩ ithaa rĩmwe kĩrĩa tuma 8,000 twathiĩ 20,000 rĩ nĩkĩ niĩ ingĩenda kuga kaũndũ kamwe na hihi tiga nĩ arĩtwoĩ wĩra nyona atĩ kwĩ mũndũ wendaga kũgũithia Kenya Airways hau kwĩna thĩna na nĩ na gathĩna thikũ nini hĩtũku ĩgiĩ kũrĩa rũhonge rũrũ rwa Kenya Authority na kĩ mathĩna maya ngwĩciria nĩmo magĩkorwo magĩcũngĩrĩria mathĩna ta macio ũrakiuga hau ũguo mabĩa na kĩ rĩu morĩ kana kĩharo gĩkĩ kĩa ndege rĩu morĩ maũndũ maya rĩ
bana mo maundu maria Symo acengagirira okay na nikio turuaga nake niguo hogo na hena handu areherera andu emwe tondu ni aragio horo ria kuri no akinya ithie kuhingura murango ningi agacoka bunne toy foruri uyu ni uri andu okay macokaniriire magathondeka plan very elaborate okay na plan ino ikoragwo ya kuithia Kenya Airways nigetha Kenya Airways yagwo gutuike ni yagwo na bũrũri no mogokoro na ndege nigetha ihoerwo ni andu kiumbe okay nigetha manjie cooperate ga flight icio na undu uyu ni undu uikaine muno okay na koguo uguo uraigua gatheti ikiandika gatheti itire ti cia kwandika maundu itekumenya wira iga niguo tondu gatheti ikiandika kaundu igwe ni gakuhutetie gatheti mundu ucio mwandiki ucio kana gatheti no mitware igoti-ini na tutikeigueta mundu muthitange niguo koguo thaici plan yo ni tuwe yana korwo iho na no ndera ni andu a Kenya bũrũri ũyũ ũrĩa andũ mawĩgwatĩire na reke ngũĩ yes andũ kĩũmbe na nĩkĩo ndĩrera andũ a Kenya tũtigetĩkĩre Kenya Airways ĩgũithio nĩ tuonire kambuni ya uchumi thoko ya andũ a Kenya duka itũ tũmĩendete mũno nginya nĩkĩo twarĩ gĩthũri nĩ tuonire ĩkĩgũithio nĩ andũ na andũ a mamĩgũithirie nĩgetha thoko ĩno yathira mahote gũkĩria thoko ciao mahote gũkĩria thoko na nĩguo thaici Kenya Airways ĩrendwo angĩkorwo Symo aroiga na nĩ tũithuothe flight kuma gũthiĩ Mombasa nĩ ndagĩka 45 ĩkarĩia 8,000 ndĩreciria ithaa rĩmwe wagĩrĩirwo woe 8,000 ũgoera ndagĩka 45 ũcoke times na ndagĩka 60 koguo tũraria either ndege ithaa rĩmwe gũthiĩ Rwanda yaire kũrĩhio ciringi 10,000 kana 11,000 kana 12,000 ciathiĩ mũno nĩguo ũguo kĩu nĩkĩo kĩhoto no he mũndũ ũrenda gũkũ ũhoro ũcio mũno he mũndũ ũrenda nyamũ ĩno ĩrĩhio goro mũno nĩgetha yage athii ũcoke ũririkane nyamũ ĩno yanakorwo ũhoro wa industry ya ndege yanakorwo ĩkĩnyitĩrwo nĩ andũ mĩigũ mũno naguo bũrũri ũyũ ũrerwo rekei tũikũrũke rĩu he mwananchi wa kawaida rekei tũikũrũke rĩu thaa ici rĩrĩa guokire mũndũ hĩndĩ ya Kibaki ũngĩrora andũ arĩa manjire gũthiĩ Mombasa na ndege na mbeo nĩ ya increase mũno no ngĩrora rĩu harĩa tũrathiĩ ningĩ gũcokio tũrendwo ningĩ ndege ciambate rĩu ningĩ waigua mũndũ nĩ akuĩrwo nĩ ndege ũkamaka o ta ũrĩa kwarĩ mĩaka 3 mĩthiru thaa ici ũngĩrora ũrĩa kũhiana hĩndĩ ningĩ kũratuĩkĩte mũgithi gũthiĩ Mombasa rĩrĩa mũgithi wokire ningĩ ũkĩgũithio rĩ andũ aingĩ mũno ningĩ ũraigua andũ aingĩ nĩ mahota gwĩtwara Mombasa tũraiga thabarĩ icokio thĩ ndege icokio thĩ nĩgetha andũ mahote kũra bũrũri ũyũ no taguo kaũndũ karĩa kamũndũ ũrĩa ngwĩraga mũtu wake nĩ ũkwenda ũrorwo na ti ciothe kana nĩ njega mũndũ wĩtagwo Munya akiuga atĩ bũrũri ũyũ ũrĩingĩraga ngari njerũ tu aratũcokia mĩaka ya koroni rĩrĩa gĩcagi gĩa Symo wakora nĩ mũndũ ũmwe gakari gakũrũ na TV nĩ ĩmwe ya black and white yes tondũ mathiũ mekuwa rĩu nginya indo twĩgũra original no mwaka tũthiĩ Japan tũgũre TV cia Sony no mwaka tũthiĩ rĩu maũndũ maya matingĩhotekeka tafadhali andũ arĩa marenda gũthogothania bũrũri ũyũ nĩgetha meoere indo cia mũingĩ Symo nĩ Mashoni wa Kebune hakuna Nairobi maũndũ macio gwĩce no manyitaga mũno gwĩciria mũndũ gwĩtwo Mutura hĩndĩ ũkiuga hena andũ na rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũkĩrĩ na ũmenyo wa andũ aya magĩkorwo marĩ arĩkũ na agĩkorwo ndũkĩmoĩ kana nĩ wakĩmenya hakĩrĩ na andũ no rĩngĩ no ũgĩkire ũkĩnjĩra hatikĩrĩ atĩrĩrĩ mo headline nĩ igari ĩroigire atĩa nĩ ũrathomire gatheti headline ya ira gatheti nĩ thomangaga nĩ ĩraigire kwĩ family ya mũthamaki wa bũrũri ĩhutanĩtio na ũhoro ũcio na ũrenda ngwĩre atĩ ũngĩ koguo wena ũtwĩra andũ acio gũtigarĩtie ĩroiga na mũndũ ũiguĩte twarĩtwo igoti-inĩ kana ngathĩti ĩrathitwo ũngĩnjĩra thaa ici niĩ ta rĩu ũthitange atĩ nĩ ndĩraigire mbũri ya neighbor hau rũciũ ingĩkorwo thitangĩte Gikuyu TV nĩ ũndũ wa gũthũkĩria rĩtwa
Kireta defamatory. Kana assassination of character. Or defamation. Yes. No wati mundu igwete atiteto. Niguo ndo igati. Kwe no horo cio. Wa mundu ungienda guthogothania Kenya Airways. Kana Kenya Airport Authority. Ena itumingi akugetie na rungu. Turoiga atiriri. Tafadhali bururi ono ngine o wothe wikie muhuko waku. Ndungiiganira. Reke bururi wikare uri andu a Kenya ii ni undu wa kihoto kia Ngai. Da kiona mathaa maitũ magĩtũtengeretio ro wega no akiuga maũndũ marĩa twagĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Symo wa Jogoo, mũndũ ũgwĩtwo Erick Mutura nĩo tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ndĩrakĩona mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrakĩona director wakwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Valencia na mũndũ ũgwĩtwo Sunpark Mkenya magĩtũmenyithia atĩ mathaa maitũ magũkorwo tũkiuma studio nĩ magĩkorwo magĩtiriha, na no ngĩende mũndũ ũgwĩtwo Symo ũkĩtũkĩtie ũguo gũkorwo ukianĩria na mũingĩ wa Kenya no kĩmere kaũndũ. Thank you rĩngĩ na nĩ ngũra tondũ tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tũtahotaga gũkabia ndarĩka icio tũheaga thati nĩ ithaa rĩgima mũndũ ũgwĩtwo itanariganwo natũmĩrwo SMS nĩguo hena anake me harĩa hete gũkĩrire harĩa brotire harĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũkei maranja no cai maranyo magĩtũroragĩra acio nĩ andũ makorwo acio nĩ makorwo itũra rĩa gwakwa na wa Mũkei ndamageire mũno theci yao ya nduthi na arĩmi arĩa meho maratwĩrora nĩmandũmĩra SMS na andũ mandamera atĩ cai wa ũmũthĩ ũcio maranyua ndũkĩrotwo gũkĩrĩha koguo no pay bill number megũtwara kũrĩa cai ũcio mageithĩka mũno ũgũmeha meehũkĩria-inĩ brot harĩa Gatanga nĩho marerorera kĩnyue cai mũkĩndũmĩre mbiro ũrĩa arimĩte atĩna thĩna Mũkei ũtũme mbiro nĩtwarathimirwo nĩ Ngai nĩngwenda kũgeithia maĩ mau nĩguo tondũ tinakĩonana nake na nĩngwenda kũgeithia andũ othe a bamĩrĩ yakwa nĩguo njoke njĩre mũrori Gikuyu TV na especially maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Kenya ithuĩ tũtikoragwo tũtũmĩtwo nĩ mũndũ ithuĩ tũkaga kwarĩria maũndũ marĩa mekuo ithuĩ tũtirĩ na union twĩ nayo tũtirĩ haters no nĩ twendaga kũhutia harĩa hagĩrĩire na maũndũ marĩa tũkuona Kenya nginya harĩa tũkinyĩte 2019 Kenya ĩtigĩtie handũ haigana ũguo andũ makoragwo mathiĩ matarwo manjia gũtarwo nĩguo kwĩna matũra andũ maratarwo tũcoke tuma ũndũ gwĩtwo gwĩtagwo referendum na hau nĩho kuona andũ a yes na no nayo nĩyo yetereirwo mũno tondũ nĩ ũkuona mũgayũkano wa andũ nĩguo andũ nĩ abatiĩ Tangatanga yaha no kĩereweke rĩu andũ acio nĩ ũkũmona tũramona ũguo maũndũ nĩ megũka maingĩ ona mo nĩguo na mwĩroreri wa Kenya ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka tũkũigwo mahoya-inĩ nĩguo na maũndũ marĩa mwĩnamo marĩa mũkorwo mũno marĩa matũhotaga kwarĩria haha SMS yo mũheagwo namba tũmagai nĩguo tondũ twĩkaga kwanjia na gũcokia SMS icio iria andũ maciũria ciũrĩtio but Gikuyu TV na inyuĩ Gikuyu TV nĩ ngwenda kũmũrathimwo thengio tondũ nĩ mwatũhingũrĩire njĩra ya kwarĩria maũndũ ma roko mwananchi wanji kũrĩa mũhinyĩrĩrie na nĩ ũndũ wa macio manini Ngai amwĩke wega na mũroreri witũ watũrorera tira mũthenya mwega na weekend njega na asante sana. Thank you. Asante. Mũrũ witũ Mutura. Wa mbere nĩ ngwenda mo gũcokeria ngatho mũno na njokerie Gikuyu TV ngatho mũno he maũndũ twanoka gũkũ tũkaria na maũndũ mau nĩ nyonete magĩciara umithio nĩguo nĩ nyonete tũkaria kaũndũ na mũndũ agĩtua ndaraigua akaigua kabara kĩhara gaitũ kĩamba ndũrĩte ndĩkoigĩrĩirie na ngĩũria bara yanjia gũthondekwo na kũrĩa gũtarĩ na andũ nĩkĩ na andũ akĩamba makiumagĩra magathiĩ taũni hakuhĩ nĩ banana ũndũ ũrĩa ũramakirie kiumia kĩrĩa ndĩrathire mũciĩ kiumia kĩu gĩthiru ndĩrona bara nĩratigire gũthondekwo mwena ũcio yanjĩtie gũthondekwo nĩrathondekwo mwena wa banana woguo ngaigua he maũndũ tugaga gũkũ na ona mũndũ agĩtua ndaraigua akaigua sawa na nokĩo no ũndũ wa ũhoro ũcio no ngwenda ona rĩu gũcokera kaũndũ gaka tondũ kĩhoto kiunaga ũtamũgete mo nĩ tuonire hĩndĩ wengi na Symo nĩ mũira tondũ nĩ mũthuri atĩ mũndũ wĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa Kenya rĩrĩa marũgamĩte na Ruto kwĩna hĩka cia kũmatwara hĩga Kalenjin na Gikuyu manyitanĩire mũno na njĩra nene mũno he mũthuri mũrata witũ itegũtinda ngĩgweta
wonekire tarathie kinyume na uhoro ucio na athuri a Gikuyu makiuma haha Niguo magithio Uhuru Park na makiuraga Kenya na inya na actually muthuri ucio ni maundu ni monekete gwake mucii ne kuora ya oraga winya ri hena unyitaniri na urumwe wari uthondeketwo munene muno kungikinyirirwo ni mwaria mwihito na mundu toria Gikuyu twarire mwihito na Kalenjin kana Uhuru makigia mwihito na mundu ugwitwo Ruto ni itekwaririria undu ndugamite kihoto-ini kia Ngai na kia umundu Gikuyu ndamuthaitha reke tutige kurio ni kirumi gia kwiranira maundu tugacoka tukaigukwo ni undu wa ithuĩ nyane ni undu wa ciana citũ ni undu wa rũrĩrĩ rwitũ no tũtingĩana nĩ tũgwĩka ũũ na niĩ mwena wakwa ngwĩka ũũ no we rĩu naniĩ gwakinyĩrwo nĩ hĩndĩ yaku ya gwĩka ningĩ tũkanjia rĩu kũrehe maũndũ mangĩ rĩu nĩ tũrona andũ ta Mũrathe nĩ tũrona andũ ta Kuria nĩ tũrona andũ angĩ meyũnganĩtie na nĩ tũramenya ici nĩ Kamauruga ici nĩ tũratũ tũragũra tũgucagio ũguo tũrigi na thutha wona Kamauruga gĩko ũguo gĩcia nĩko kareka no nĩ kũgucio karagucio tũrigi na kũthutha citagwo Kamauruga nĩ tũĩ andũ arĩa gũtũmwo matũmĩtwo angĩkorwo Gĩkũyũ twathire Uhuru Park athuri a Gĩkũyũ na makiuraga inya na makiuga mũndũ ũrĩa ũgathokia kĩũngano gĩkĩ na kũnyitanĩra gũkũ arogaragana nĩ tũrenda athuri acio a Gĩkũyũ o kũrĩa marĩ mathi na mbere kũhunjia kĩrĩa mahunjagia hĩndĩ wengi na nĩgetha tũtigakorwo na double standard ndĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo na nĩguo kũrĩ nĩ twereire mũnini wa president wa bũrũri William Ruto atĩ nĩ tũkamũsupport mĩaka 10 thutha Uhuru arĩkia mĩaka 10 rekei twĩke ũguo tũkĩmwendaga na tũtekũmwenda tondũ kĩroto kĩroiga Bible ĩrĩa kaba ndũkeranĩre kĩndũ angĩkorwo no ndũkahingia kĩndũ kĩu na rĩu niĩ kĩo ndĩ haha ngiuga kĩrĩa tweranĩire ona kana no njigue ndikwenda Ruto nĩ ũndũ wa itũmi cigana ona no niĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩ Gĩkũyũ ũrĩa tweranĩire rekei tũkoragwo tũrĩ andũ ama rekei tũrũgamage na kĩhoto na niĩ Symo wangararia ũguo no ndĩthia na mbere gũkũheaga itũmi tondũ niĩ Symo ingĩgakwĩrĩra ũndũ ũcio rege kũhingia ũndũ ũcio nĩ ũkandĩa na ndingĩtĩkĩra ũguo he mũndũ waigire nginya ithuĩ bũrũri witũ maũndũ marĩa mathũkanaga mamwe na mamwe na nĩkĩo ũraigua rũrĩrĩ rwitũ nĩruo ũtongoragia njohi nĩruo ũtongoretie na ciana iria nyingĩ mũno mĩici nĩcio itongoretie na andũ arĩa maranyua ndawa nĩcio itongoretie na ũragani nĩcio itongoretie na crime tondũ gũtuĩkaga he maũndũ marĩa mau meranĩire makĩra Ngai ũngĩgatũhotanĩra nĩ tũgeka ABCD na maũndũ mau matirĩ mekwo rekei tũcokie rũĩ mũkaro rekei twaiga ũndũ rekei tũgeka na Ngai atuĩke mũtũteithie rĩu niĩ nĩngũgeithia eroreri o rĩngĩ nĩngũmera nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria maũndũ ũrĩa maratũkora haha na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga eroreri mandĩkĩre Mo na mandĩkĩre Gikuyu TV SMS maige ihinda rĩrĩ tũneagwo nĩ inini mũno no twende kwaria maũndũ maingĩ ero mũrathima inyuothe aja tutiri atale na kau wa gutaranwo ndikwendaga kwaria muno tondu kena ugungume gakururetie niĩ nĩ ndĩrona kuma kwanja kũrũ nĩ kũrataranwo waria nĩ maingĩhĩte muno Nairobi muno ndĩreciria andũ atamarutĩtwo kakumaka kana kũrĩa kũngĩ nĩgetha moke matarwo nĩgetha maingĩre mathabu-inĩ ma bũrũri na nĩgetha waria mahegwo mbia nyingĩ gũtũkĩra rĩu ndikĩrĩte kwenda kwaria mũno no rĩu tũgatarũra ngwĩciria nĩ maũndũ maingĩ tũngĩakorwo tũkĩaria rũcinĩ rũrũ mũthenya nĩwakĩona mahinda ũrĩa magĩtũtengeretie ndĩrakĩona mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nake akĩrũgamĩte otwĩra atĩ tũkorwo tũkĩmũikĩria mwaro nĩma ndũmĩrĩri ndĩrakĩona nĩ nyingĩ mũno makĩria no gwa kahinda gaka ndĩgĩkorwo ngĩcithoma ciothe ngona mũndũ ũgwĩtwo Penina Njeri ũrĩ kũrĩa mwena wa Kigĩ ũramenyithia ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gikuyu TV mũndũ ũgwĩtwo Mbogo ũrĩ kũrĩa mwena wa Mbamburi mwena wa Mombatha ũkanjĩra naye ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gikuyu TV na ceceni nĩra kana mĩarĩre twagĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria gũkũ kwa Gikuyu TV nĩrakũhutia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Watĩrĩ ũrĩ kũrĩa mwena wa Kiptangwanyi ona yo kamenyithia ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gikuyu TV na hau ndumaga Kariuki ũrĩ kũrĩa mwena wa Babado Nairobi ukamenyithia ona yo ũrĩ mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Nduta Gathu ukauga nĩ birthday yaku ũrĩ kũrĩa mwena wa Nyanyuki koguo ũragĩkorwo na birthday njega na Ngai
arogithie na mbere gukumurika na gukorora na urogithie ona mbere ugikuraga ukiendagwo ni Ngai oro ndomwe na andu na wakaida gaka ndikire na maundu maingi ni amundu yake ona ithare gitutengeretie oro wega tabarira no tweko ninge tugicemania haha na atongoria aya omuthe wa Friday kana wa gatano kiumia giki twerekeire oro haha koguo waikorwo ukinyitanira na ithuĩ no wakaida gaka ndikire na maundu maingi haria hothe ugikorwo ri Ngai arogithie na mbere na gukugitira na urokigia na mahinda mega bye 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 bye